Nĩ gũtũra kana gũkua ĩ, ũhoro ũyũ ti wa itherũ. Mũtũmbi akĩhe mũndũ, amũheire na mwĩhĩtwo. Ngĩkagarũrũka ũtige ĩ, na niĩ ngagwĩka oro ũguo. Ndĩ mũgũthũgũtu mũno ĩ, ngũhũre maita mũgwanja. Hihi nũ ũkũhonoka ĩ, ũthamaki-inĩ wa ndũire. Ũthamaki wa thĩ yothe, ũthamaki wa kĩrĩra. Ũrathi nĩ warathirwo na gũkĩaga mũtaũri. Ĩndĩ wothe ũrahinga o ta ũrĩa warathĩtwo. Mwĩroreri nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na ngũrie wĩ thayũ o ta ũrĩa ngũragia wĩ thayũ, tondũ ũguo nĩguo mũndũ abatiĩ kũgeithia ũrĩa ũngĩ, wĩ thayũ? Okorwo wĩ thayũ ĩ, ta reke tũtwarane ndagĩka nyinyi, na no ngwĩhoe ndũkarekage video ĩno ĩkarĩka ũtahutĩtie rĩtwa rĩu rĩa gũ subscribe. Na nĩ ngwerethagĩra ngakwĩra rĩrĩ, thikũ ici kwĩna YouTube ĩngĩ yũkĩte, ĩrĩa rĩtwa rĩu ũguo ĩ, rĩrakorwo rĩ rĩirũ ti yarĩ. Koguo rĩ, ũgatigĩrĩra rĩtwa rĩu rĩna D mũico. Na mũndũ nda subscribe aga maita merĩ, nĩ rita rĩmwe tu. Koguo ũngĩ subscribe ũhutie rĩngĩ, nĩ waruta. Koguo ĩ, subscribe tũcoke tũthiĩ na mbere, tũtwarane he kaũndũ kangĩ, he kaũndũ tũraragĩria haha kegiĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũrĩa, ũhoro wa ma na ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ndaririe thikũ nyingĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha wone muoyo ĩ, ũbataraga maũndũ merĩ, na nĩ Johana 17:3, atĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie. Maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Kũmenya Ngai ũmwe wa ma ĩ, nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Na kũmenya ũrĩa arekirie-ĩ, nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Kwa mũhiano, nĩ twatuĩkĩte atĩ tũtikanaume watho-inĩ, tũtikanaume ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. No nĩ twakinyire handũ already thaa ici ũguo tũtirĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Rĩu ũhoro wa ma nĩguo, ũhoro ũrĩa mwega nĩguo ũkaga atĩrĩrĩ, tũgeka atĩa? Rĩu tũgwĩka atĩa nĩgetha tũcokerere? Yaani ũhoro ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ wa gũtũcokia, nĩ wa gũtũcokia na mũciĩ. Koguo ĩ, thĩinĩ wa kitengo kĩu ũguo ĩ, mũrũ wa Ngai okire na ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha agĩũka agĩkindĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũhoro ũrĩa mwega nĩguo ũtheragia kũna kũna. Tondũ ũhoro ũrĩa wa, ũhoro ũrĩa mwega ĩ, umanaga na ngoro, nĩ gwathĩka nginya na ngoro, ũgakorwo nginya ndũreciria gwĩka mehia kana gwĩka ihĩtia o rĩothe, ndũreciria, yaani ũhoro wĩgiĩ mehia we ndũreciria, kũu nĩkuo ũkorwo wĩ ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Naguo ũhoro ũrĩa wa ma ĩ, nĩ ũrĩa ũturaga, already ndũroĩ ũndũ, no ũcio nĩguo wanjagia mũndũ, ũcio nĩguo mũndũ anjagia kũhunjĩria naguo mũndũ, ĩ tiga kũiya, tiga gũcoka kũraga, tiga gũcoka kũhũra ũmaraya. After atiga maũndũ macio ĩ, nĩguo hakinyaga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndĩrekaga ĩ, ngwĩka atĩa? Hau nĩho hokaga kĩrĩra kĩrĩa rĩu kĩa ũhoro ũrĩa mwega, ũgatuĩka atĩ gerera haha, ĩka ũna, nĩgetha nĩgetha ũthere. Kwa mũhiano, nĩ tondũ nĩ ndamũtarĩirie wega ngĩmwĩra thaa ici kwa ndagĩka ĩno tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩruta magongona ĩ, atĩ gũthĩnja mbũri ĩ, he igongona rĩmwe rĩkoragwo rĩtigarĩte thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ũmũthĩ ũyũ no wĩrutĩre uge atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ mũna, nawe Ngai ũndirikane thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, na ũtherie kũna, tondũ nĩ ndetĩkĩra, nĩ njĩtĩkĩrĩte, ti nĩ ũgũcoka, already nĩ njĩtĩkĩrĩte gũcoka ũhoro-inĩ ũrĩa wa ũhoro ũrĩa wa ma na ũgagĩbuata mawatho o ta ũrĩa mathanĩtwo. Rĩu ha ũhoro ũyũ tondũ thĩ ng'ima nĩ yagĩkinyire handũ ĩkĩgwa irima, ĩkĩgwa moko-inĩ ma mũroma ĩ, haha nĩho ũhoro ũrĩa mwega na nĩguo ngina na nĩguo wĩtanagio na ũira wa Ngai ugaga atĩ kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe nĩ gũkoima ũhoro ũrĩa ũkahonia thĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũka ũnine ũhoro maũndũ megiĩ thibitarĩ, ũhoro ũyũ wa gũka ũnine maũndũ megiĩ atĩ borithi, maũndũ megiĩ borithi atĩ Nĩ ũhingĩrirwo njera, ũndũ ũcio ũkinye mũthia. Na haha nĩho hena mwĩhoko wa andũ arĩa othe mahingĩirwo, he mũndũ, mũndũ ũhĩtĩtie na ũngĩ ona ndahĩtĩtie, ũngĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Haha nĩho hena mwĩhoko wa rĩrĩ, atĩ andũ acio othe nĩ magoka kũrekererio. Ũhoro wĩgiĩ kuma Kenya ũthiĩ thĩ yothe, nĩgetha andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo tũhĩtũkaga kanitha mũndũ agĩthiĩ kanitha. O thĩinĩ wa kipengee gĩkĩ kĩa ũhoro ũrĩa mwega ĩ, haha nĩho hakoragwo na ũhoro wa roho wa ma na roho mũtheru. Ngwĩciria andũ meciragia atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũmwe, atĩ ũhoro roho mũtheru na roho wa ma. No hũrwo mũno njugire waca ĩ ndũramenya, no maũndũ maya nĩ merĩ, no othe makoragwo maumĩte kwĩ Ngai, makoragwo maumĩte kũrĩ ũcio mũtũmbi. Rĩu rĩ, ũtiganu wa roho wa ma na roho ũrĩa na roho wa ma na roho mũtheru nĩ ũrĩkũ? O thĩinĩ wa kipengee gĩkĩ kĩa ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa ma. Rora, thĩ thĩ ng'ima ĩngĩkorwo yũrĩte na gũtirĩ mũndũ ũracokereria arĩa angĩ ĩ, Ngai nĩ ahũthagĩra favor aga select mũndũ na roho mũtheru nĩgetha aumĩrĩrie andũ ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, kana Ngai agacagũra mũndũ na roho mũtheru nĩgetha matwarane nake amũhe ũhoro wa ma. Kwa mũhiano, hĩndĩ ĩrĩa Ngai okaga kũrora mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu kũrĩa arĩ Mũkalideo, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroraga mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu ĩ, arĩ mũciĩ wao wahoyaga, matiarĩ matiahoyaga Ngai kana matiarĩ mwena ũyũ wa matiarĩ mwena wa Ngai, no Ngai nĩ ahũthĩrire roho mũtheru akĩhũthĩra thĩinĩ wa Iburahimu, na Iburahimu akĩhota gũkorwo nĩ aregana nao, na Ngai agĩũka makĩanjia gũtwarana nake nginya akĩheo mawatho, akĩheo ta ruge watho wa irua. Aheo mawatho ta macio ĩ, rĩrĩa etĩkĩrire gwathĩka, nake Ngai agĩiga covenant akĩmwĩra, akĩmũigĩra maũndũ akĩmwĩra nĩ ngakũrathima nawe ũtũre ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa. Koguo ĩ, andũ arĩa othe marĩkorwo, rũrĩrĩ ruothe rũruaga rũgagĩkorwo rwĩ thĩ wa Iburahimu. Rũrĩrĩ rũu nĩ rwa Iburahimu na njĩra ya ciĩko, nĩ tondũ nĩ rũhingĩtie covenant ĩrĩa Iburahimu erirwo ya ũhoro wĩgiĩ irua. No korwo we wĩ hau ũguo na ndũrĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrĩa rũruaga, we ndũ na ndũbatiĩ gũkorwo ũkiuga Ngai wa Iburahimu. Rĩu ĩ, hau nĩho atĩ Ngai agĩũka kwanjia ũhoro na Iburahimu ahũthĩrire roho ũrĩa roho mũtheru. No rĩrĩa akinyire rĩu nĩ aingĩra ũhoro-inĩ wa maathani, akĩanjia kũmwathĩkagĩra, akĩheo roho ũrĩa wa ma. Na roho wa ma ũkaga automatic mũndũ athĩka. Ta reke thome rĩandĩko. Mũndũ athĩka nĩguo aheagwo roho wa ma, ti kũhoya mũndũ ahoyage agĩe, nĩ mũndũ athĩka direct roho ũcio ũkagĩa naguo. Nĩ Johana 14:15. Okorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ. Koguo mwathĩkĩra maathani nĩguo mũraheo mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe roho ũrĩa wa ma. Koguo roho wa ma-ĩ, tũraheo twathĩkĩra maathani. Akĩrĩ roho Roho wa ma akĩrĩ ũndũ ũmwe na kuga roho wa maathani, atĩ ũkiuga nĩ ũkĩgame ũre njĩra, ũkaiguaga mũgambo ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ti hau, coka na gũkũ. Na roho ũyũ wa ma nĩwe Ngai eranĩire nginya kũhĩtũkĩra anabii atĩ nĩ ngamũhe. No rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ twagĩire roho ũngĩ nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, angĩkorwo twatuĩka twathĩkĩra maathani nĩguo tũkũheo roho, no already twĩna roho na tũtirĩ maathani-inĩ. Na roho ũyũ wa ma nĩ roho ũrĩa mũndũ arathĩkĩra, mũndũ athĩkĩra maathani akaheo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere ĩ, ndĩrakũhoya ũ subscribe, ũhutie rĩtwa rĩu ũguo, na video ĩno ũkamĩ share. Na ũgacoka ũkandĩka thamanji hau ũguo, nĩgetha twakorwo twĩna, nĩgetha tũkona harĩa tũgũthiĩ tũthiĩte na mbere, tũkamenya maũndũ marĩa mũrabatarania kweretherwo. Na Ngwĩhoka nĩ wanyita ũhoro wĩgiĩ roho wa ma na roho mũtheru na roho na ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa ma. E, nĩ nĩ tuge gathĩna ka mĩtambo karatũmĩte ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrengeka hanini, no nĩ tũgũka na tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere. Thome rĩandĩko rĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũkahutagia hau. E, nĩ Ezekieli, Ezekieli 36 mũhari wa 27 nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagie irĩra cia watho wakwa, na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma cira mũmekage. Haha nĩ harĩa roho arathirwo nĩ tũkaheo. Koguo ĩ, gũtiarathirwo atĩ atĩ Ngai nĩ agatwĩkĩra roho nĩgetha tunage mathani. Agatwĩkĩra roho nĩgetha tũhotage kũrũmia mathani na kinyi. Koguo we ũrauga atĩ no ũkorwo wĩna roho na ndũrathĩka ĩ, ngwĩciria ũcio nĩ roho ũngĩ na ndangĩkorwo nĩ roho ũrĩa wa ma, tondũ roho wa ma tũraheo kũringana na, na ũrĩa Ngai arĩtie na mũnabii na kanua ka Ezekieli, atũheaga arĩ atũhe roho nĩgetha twathĩkage, twathĩkagĩre twathĩkagĩre mũtũmbi, tũgathĩkĩra irĩra na matua ma cira. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, e, nĩ twathĩkagĩra? Aca. E, rĩandĩko kuma kwĩ Jesu tũrore atĩrĩrĩ, ĩ hihi ĩ, roho nĩ kĩ? Roho ũcio nĩ kĩ? Ĩ agĩtarĩria tondũ gũgĩtuĩkaga atĩ tũgĩthoma tuonaga atĩ kũrĩa ũguo tũgĩbundithio kũrĩa kanitha-inĩ twĩragwo roho nĩ gũthioma. Ta reke tũrore atĩrĩrĩ, roho ũyũ ĩ kũringana na Jesu ĩ, eh, nĩ kĩ? Nĩ ibuku rĩa Johana 6:63. Roho rĩ, nĩguo wĩkĩranaga muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ kĩguni, ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. Koguo injiri ya Jesu ĩno tũtũraga tũmwĩraga, injiri ya gũkindĩra watho, injiri ĩyo nĩyo roho. Angĩkorwo ndũbuataga injiri ĩyo, ũkamenya ndũrĩ roho-inĩ, na tuge roho ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ waku ti ũrĩa Jesu eranĩire, nĩ roho ũngĩ. Na ngũmũtigĩra hau, na mũtikariganĩrwo gũ subscribe. Ũyũ nĩ Ruco Mwangi, mwĩkĩrani wa nguraro, na ndemaga na kanua ti rũhiũ. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, namba yakwa nĩ 0705 0705 560 757. Ngũmwendekithĩria mahinda mega, na nĩ tũrĩcoka o haha nĩgetha tũmwerethere ũhoro wĩgiĩ ũtari wa mĩaka wa Ngai, harĩa twatigĩire tũkĩmũthomithia ũhoro wĩgiĩ kũrora mweri, nĩgetha warora ũkona nĩ ũkamenya nĩ tarĩki cigana. Ngũmũtigĩra thayũ, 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 thayũ.